kahora kahora wera aya duka kwa Yesu rogera Yesu kahora kahora wera aya duka kwa Yesu rogera Yesu kahora kahora wera kwa Yesu rogera Yesu kahora kahora wera duka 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 kwa Yesu rogera Yesu kahora kahora wera Ngai witũ twĩkarĩko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ gũtirĩ hana gĩtũmi kĩngĩ Ngai tiga gũkũgoca gũgũtĩĩa ona gũthikĩrĩria igũrũ rĩgĩtwarĩria rĩgĩtũruta tũrutĩke rĩgĩtũkania tũkanĩke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku Baba ndaria wega waku Ngai ndaria wega waku Jehova ndaria presence yaku Ngai ndaria ũthamaki waku Ngai ndaria ũhotani waku Jehova ũikarĩre gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene nĩ tondũ watwatua mũnene kuma ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ nĩwe twatua mũnene kĩambĩrĩria gĩkĩ Ngai nĩwe twatua mũtongoria witũ kĩambĩrĩria gĩkĩ Jehova nĩwe twatua mũthamaki ũtũthamakĩre Ngai na ithuĩ nĩ tũgũgwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tũtukanĩte handũ haha Ngai ithe witũ andũ a mĩhĩrĩga ĩrĩ Ngai ithe witũ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu na wa Sara tũtukanĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani mehia marĩa tũngĩcukerwo Ngai magirie presence yaku ĩkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ marĩ ma kwaria gũthugunda gwĩciria kũhutia gũkinya gũtagarara rĩu ningĩ ona gũthugunda na ngoro mũthamaki wa thamaki mothe mangĩtwo mehia mamĩra 12 ya mbarĩ ya Isiraeli Jehova Ngai ithe witũ twĩamũranie namo tũtherie na ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo tũtherie na wega waku Ngai tũtherie na roho waku mũtheru tũtherie Ngai ithe witũ na nĩgetha twagĩrĩre tũhumbe matonyo ma ũtungata waku wa rwĩmbo na nĩgetha Jehova njire tũkũgoce Mwathani ta ciũmbe muoyo tũkũgoce mũthamaki wa thamaki ta andũ makũĩ tũkũgoce mũthĩnjĩri mũnene ta andũ magwĩtĩkĩtie na andũ makwĩhokete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai mũnene wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtugi wĩ mũthamaki wa thamaki hinya na ũhoti guoko-inĩ gwaku we nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩgĩkũrema nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩgĩkũgĩtĩra hinya nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai ithe witũ ũngĩrũgama mbere yaku wĩ ũkĩgeria gũthimana nawe hinya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩgwĩtiria Jehova Ngai witũ ithe tiwe tũragĩkaĩra nĩgetha kũrĩa Ngai ithe witũ ũhũthũ witũ ũronekera Jehova Ngai wa matu-inĩ ũkĩ ũtũhe hinya Ngai kũrĩa mũcu witũ ũronekera Baba Ngai wakwa Mwathani wakwa ũkĩ ũtũhe hinya Ngai nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku na kuona nĩwe tũrũmĩrĩire kuona nĩwe tumĩte thutha Jehova ndũkareke ũtungata waku ũconoke Jehova ndũkareke ũthĩnjĩri waku ũconoke ndũkareke kĩgongona gĩaku gĩconoke ndũkareke ũthamaki waku ũconoke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ may you take full control in the name of Jesus we welcome your presence, oh Jesus.
nĩ tondũ wĩ Ngai. Roho Mũtheru, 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 Roho Mũtheru. Oya ithenya, oya ithenya rĩaku, oya ithenya rĩaku, oya ithenya rĩaku. Twakũnyita ũgeni Ngai, twakũnyita ũgeni Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtingĩũringithania na mũthenya ũngĩ o wothe. Ũguo tũikũrũkĩre na ũini mwerũ, tũikũrũkĩre na anointing njerũ, tũikũrũkĩre na presence njerũ, tũikũrũkĩre na hinya mwerũ, tũikũrũkĩre Ngai. Nĩ rwĩmbo rũrainirwo nĩ Paulo na Sila rĩrĩa mararĩ korokoro-inĩ. Ona ithuĩ twĩ korokoro-inĩ, ona ithuĩ twĩ korokoro-inĩ cia mĩtũrĩre, twĩ korokoro-inĩ cia mauro wa riũa, twĩ korokoro-inĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngai witũ, Ngai wa Paulo, Ngai wa Sila, tũikũrũkĩre, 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 tũikũrũkĩre. Tigũgwatha Mwathani, tigũgwatha Ngai witũ, tigũgwatha we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Magũrũ maku nĩ ũkinyithĩtie mũhuro wa riũa. Twagwa magũrũ-inĩ maku, twagwa magũrũ-inĩ maku, twagwa magũrũ-inĩ maku, twagwa magũrũ-inĩ maku, twagwa magũrũ-inĩ maku. Ũgũthaitha Ngai, ũgũthaitha Mwathani, ũgũthaitha Jehova atĩ rwĩmbo rũkĩinwo, tũkĩina rwĩmbo tũgĩkũgoca Ngai. Nawe ũcerere mĩtũrĩre itũ, nawe ũcerere mĩgũnda itũ, nawe ũcerere ũhiũ witũ, ũcerere bamĩrĩ citũ na ũtugi waku Ngai. Wĩke ũndũ wa magegania Ngai, ũhotane na ihotana rĩa mwanya, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, ona Ngai wa Jakubu. Ĩtĩkĩra tu twagũthaitha, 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 ĩtĩkĩra tu twagũthaitha. Twĩnyihĩtie ta ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ithuĩ tũrĩ o managetu ma gũgũkenia Jehova, ithuĩ tũrĩ o managetu Ngai makuga nĩ wagĩrĩire, ithuĩ tũrĩ o managetu Jehova Ithe witũ magũteithia wĩra waku mũhuro wa riũa. Ngai nĩ twagũthaitha, Ngai nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie. Ũndũ ũyũ tũtikawĩke na ũmũtugo, ũndũ ũyũ tũtikawĩke na ũmenyo witũ, ũndũ ũyũ tũtikawĩke na ũũgĩ witũ, no tũwĩke na ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Tũwĩke tũteithĩtio nĩ Roho waku Ngai, tũwĩke Jehova kũringana na ũrĩa wathanĩte. Ndũgatuĩke wa mũthiũrũrũko, ndũgatuĩke wa mũthiũrũrũko, ũndũ ũyũ ndũgatuĩke wa mũthiũrũrũko, no ũtumĩrĩrie kĩrathimo-inĩ gĩaku. Ndũgatuĩke wa mũthiũrũrũko Jehova, no ũtumĩrĩrie kĩrathimo-inĩ gĩaku. Rwĩmbo rũrũ rũtigatuĩke rwa mũthiũrũrũko Ngai, no rũtumĩrĩrie kĩrathimo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Hoteka mũthĩnjĩri mũnene kũgerera rwĩmbo-inĩ rũrũ Baba, harĩa ũtuĩte matua ma kũhonokia metha-inĩ wa nyũmba ĩno Ngai. Jehova, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mahonokie na guoko gwaku, mahonokie na guoko gwaku, makũũre na guoko gwaku, marũgamie wega na guoko gwaku, matirĩrĩre wega na guoko gwaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai ũtwendete, wĩ Ngai twendete, wĩ Ngai tũnyotagĩra, wĩ Ngai twĩrirĩirie, wĩ Ngai tumĩte thutha, wĩ Ngai twĩhokete, wĩ Ngai, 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 wĩ Ngai. Ndũrĩ wathaithwo nĩ ndungata ciaku ũgacitiganĩria. Ũrathaithirwo nĩ Elija na ũramũigua, ũrathaithwo nĩ Danieli na ũramũigua. Jehoshafatu aragũturĩria maru, aragũthaitha na ũramũigua Ngai.
ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndungata ciaku Jehova iria iragũthaithirie ũracigua. Mwathani twagũthaitha, Mwathani twagũthaitha, rũgendo rwaritũha nĩwe ũteithio witũ, Ngai witũ irĩma cianana nĩwe ũteithio witũ. Marima Ngai wakwa, Mwathani wakwa maingĩha, Ngai mwega na mwĩhokeku nowe ũteithio witũ. Na kuona tũtirĩ na thahabu na betha nacio ndũrũme iria noru Ngai witũ, ona ndegwa Mwathani ciothe ikũrĩ we Baba, thiĩ gĩthaka-inĩ gĩaku Mwathani. Ũndũ ũcio Jehova tũka gũkũrutĩra igongona rĩrĩa rĩritũ, rĩrĩa ũgũkwathĩra mĩĩrĩ ĩno na ũndũ wa gũkũgoca. Tũkũrutĩra igongona rĩa ũgoci, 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 tũgĩkũgoca tu Mwathani. Ndũnatũtigia muoyo tu ũguo tu, ndũgirĩtie tũthiĩ gaburia ũguo tu Mwathani. Jehova ndagũthaitha ingĩetĩkĩrĩka mũthenya ũmwe maitho-inĩ maku Ngai ithe ti mĩaka 1000 Baba, reke rwĩmbo rũrĩa tũgũkũinĩra mũthenya wa ũmũthĩ rũingĩre gĩkĩro-inĩ Jehova rĩa kwananio na matukũ mĩaka 1000 ya gũtũũra tũkũgocaga Mwathani. Ũndũ ũcio tũgĩkũgoca, tũkũgoce tuumĩranĩtie ngoro nawe, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Yũke Mwathani, rekereria Roho waku Mũtheru, rekereria hinya na ũhoti wa Roho waku Mũtheru, rekereria hinya na ũthamaki waku Ngai, rekereria ũhoti waku kũrĩ atumia makũrũgĩre ta ciũmbe cia muoyo, rekereria hinya na ũhoti waku kũrĩ atumia makugĩre ngemi ta gakenge Mwathani, rekereria hinya na ũhoti waku kũrĩ atumia ithe witũ Jehova magũtũnge na macuka Mwathani, magĩthiũrũrũkia magĩkũgocaga Jehova, makiuga gũthera gũthera nĩwe, makiuga hosana hosana nĩwe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Athuri nao makĩrurumeria Jehova, reke marurumerie nĩ tondũ wa wĩra waku, reke marurumerie mekĩre mũgambo waku hinya. Ngai wakwa mũhuro wa riũa kũmenyekane nĩ kũrĩ na athuri makwendete wĩ ta Ngai wao. Cera tu Jehova, kwĩna airĩtu na anake Mwathani, wĩra wa wĩra-inĩ waku kũna athuri Jehova matuĩte itugĩ, matuĩke itugĩ, matuĩke itugĩ kũna mũthĩnjĩri mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩngwatanĩro Jehova ta ciana ciaku Mwathani, tũtue rũmwe Ngai, tũnyitithanie Ngai. Ndungata ciaku rĩrĩa irarĩ na Nehemia iranyitanire moko, irerana guoko kũmwe nĩ gwa gwaka, gũkũ kũngĩ nĩ gwa gũkua ciraha. Jehova toguo ndungata ici iraiguanĩire, na ithuĩ nĩguo twaiguanĩra atĩ tũrĩ athuri na atumia, anake na airĩtu, ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũgũkũrutĩra wĩra ũmwe wa gũkũrugĩra iruga rĩrĩa rĩgũgũkenia Ngai, rĩrĩa rĩgũgũkinyĩra mũtararĩko mwega. Tũhotithie Ngai nĩ tondũ wa wega waku, tũhotithie nĩ tondũ wa ũnene waku, tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tutangulie Bwana, tutangulie Mfalme, tutangulie Jehova, tushike mkono Jehova, tushike mkono sababu wewe unaweza, tushike mkono kama baba yetu, tushike mkono kama kiongozi wetu, tushike mkono kama mfalme wa wafalme, tushike mkono Bwana, na hakika tutashinda katika jina la Yesu Kristo. Tunainua jina lako tukisema ni asante, tunainua jina lako tukisema uinuliwe, tunainua mikono yetu juu tukitamani Bwana ukashuke pamoja nasi, ukaingie pamoja nasi, ukatawale Mungu wa Israeli
ndani ya kila mmoja. Chukua usukani Bwana. Kila mtu na asimame na miguu yake. Kila mtu asimame na miguu yake. Kila mtu na asimame na miguu yake. Kila mtu kama unasikia sauti, simama na miguu yako. Simama na miguu yako kama unasikia sauti. Simama na miguu yako na uinue mikono yako juu. Simama na miguu yako na uinue mikono yako juu. Simama na miguu yako na uinue mikono juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuheshimu, tunakuinua kama baba yetu. Tumeinua mikono yetu juu. Sisi kama wanao Jehova, shuka ndani ya kila mmoja. Tunabomoa madhabahu zote za kishetani ambazo zimejitwika ndani yetu. Bwana, tunakupatia nyoyo zetu. Tunakupatia nyoyo zetu. Uzitawale kuanzia wakati huu. Uzitawale kuanzia dakika hii. Uzitawale kama Jehova. Uzitawale kama Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana tawala. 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 Roho wa Bwana chukua usukani katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu ashangilia Yesu na tuseme amen. Shangilia Yesu vizuri na upige makofi. Shangwe na vigelegele. Tumshangilia Yesu kwa makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kunayo timu ya 44. Timu ya 44. Please team ya team 44 to join the rest. Tafadhali, tafadhali. Please team from the Village Church 44. Feel free. Amen. Wapigieni makofi. Hallelujah. Amen. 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 They are our sons and daughters. Feel free. Amen. Karibuni sana. Tunafanya hii ibada tukiwa kitu kimoja. Bwana asifiwe. Na kama hujaamini, mimi nimesimama katika pengo kuamini kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Na ikiwa uko pale na lengo lingine, hatuko pamoja na wewe. Hallelujah. We are speaking of unity. Hallelujah. Kwa sababu ona tungehunjia atia tutarĩ na wendani nĩ wĩra watũ. Koguo geithia mwenzako mwĩre nĩngwendete thĩinĩ wa Mwathani, na wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire kũrutĩra Ngai igongona rĩa kũmũgoca. Amen. Ndĩgoithia andũ atano. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Praise Jesus. Shangilia Yesu. Ate ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ematuko makwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Hallelujah. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ematuko makwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Hallelujah. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ematuko makwa. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Hallelujah. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Hallelujah. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ematuko makwa. Hallelujah. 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 Ematuko makwa. Hallelujah. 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 Ematuko makwa. Ngai wakuoneke hoti. Hallelujah. Ngai wakuoneke hoti. Ngai wakuoneke hoti. Matuko makwa. Ngai wakuoneke hoti. Hallelujah. Ngai wakuoneke hoti. Ngai wakuoneke hoti. Matuko makwa. Hallelujah. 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 Matuko makwa. Hallelujah. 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 Hallelujah.
wakwa kwambararia Ngai wakwa matukũ makwa mothe kwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa matukũ makwa mothe kwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa kwambararia Ngai wakwa matukũ makwa mothe. Haleluya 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 matukũ makwa mothe. Haleluya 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 matukũ makwa mothe. Nĩguo Ngai witũ ĩkĩgoca Ngai gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus njĩra-inĩ thĩinĩ wa kanitha Kuga na gwĩka etagwo kuga na gwĩka etagwo kuga na gwĩka matukũ makwa mothe etagwo kuga na gwĩka haleluya na gwĩka etagwo kuga na gwĩka matukũ makwa mothe etagwo kuga na gwĩka haleluya etagwo kuga na gwĩka Ngai wakwa etagwo kuga na gwĩka haleluya matukũ makwa mothe. haleluya haleluya Hallelujah, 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 hallelujah. Matukũ makwa mothe. haleluya haleluya Hallelujah, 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 hallelujah. Matukũ makwa mothe. etagwo kuga na gwĩka Hallelujah, etagwo kuga na gwĩka. Ngai wakwa Etagwo kuga na gwĩka. Matukũ makwa mothe. etagwo kuga na gwĩka Hallelujah, etagwo kuga na gwĩka. Etagwo kuga na gwĩka. Matukũ makwa mothe. haleluya haleluya Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Matukũ makwa mothe. haleluya haleluya Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Matukũ makwa mothe. shangwe na vigelegele Ĩkĩgocorai gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Haya, ũgũtũrorera ũrĩ Theophilus TV kana woga-inĩ wa Bishop John Gĩthirĩ mena Bishop Rachel Wangũrĩ Wastirũ hau na mũciĩ. yakwa
Wapi shangwe na vigelegele kanisa? Haya.
wetagwo Nikodemo Nathire kwĩ Jesũ tukakĩmũrathi maũndũ marĩa ekaga nĩ matũmenyithĩtie atĩ aumĩte kũrĩ Ngai kambe-inĩ na tuonayo ihinda rĩrĩ Jesũ witũ nĩatanĩte weta makana igũrũ tũkinyĩrĩria tũnye injiri tũtarĩ na guoya kambe-inĩ na tuonayo tuona hivi Jesũ witũ nĩatanĩte weta makana igũrũ tũkinyĩrĩria tũnye injiri tũtarĩ na guoya kambe-inĩ ĩno twĩnayo itũ no kuga Jesũ witũ nĩahotanĩte twĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Theophila ciatha-inĩ haya Efraili mũtheru Jesũ nĩaciririo Wapi shangwe na vigelegele. Umuthi Nikodemu ũraria na Mwathani gũkumia mwanake mũirĩtu rũrĩkiuga rũrũke ũgĩe na muoyo mwerũ ageaga ĩrwo thamaki wa igũrũ ũiye kambe-inĩ no twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ gĩtwete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie tũnyiitiri tũtarĩ na ũiye kambe-inĩ no twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ nĩatanĩte magũrũ tũkinyĩrĩirie tũnyiitiri tũtarĩ na guo ũiye kambe-inĩ no twĩnayo andũ aitũ ihinda rĩrĩ gĩtwete moko na igũrũ magũrũ tũkinyĩrĩrie tũnyiitiri tũtarĩ na guo wapi shangwe na vigelegele. Inua Yesu, inua, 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 shangwe na vigelegele. Ruka, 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 1, 2, 3. Gũkũ Theophila Church gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Kamangwa Ikwaria ũhoro wa wendo wendo nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ nĩ wendo magegania ngoro yakwa ngoro yakwa aĩ aĩ ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Mũhonokia. Ni gũtirĩ ũtendete kwendwo onawe nĩwendete kwendwo orona niĩ nĩnyendete kwendwo wendo wĩna matũ yũkĩko yakwa oro yakwa kwega tumatuma oro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa Piduru
Shangwe na vigelegele Natoira tana Maerikana Kweoya na iromo Ego daira Dosia kwa sianyona Yesika joria Kayoro kagera Ibeitenea Oyi nigeri ganero Gosoka Bandiri kandeira Yeni Emmanuel Wangai, Eoniri Kandeke, Egeoni Dasoka, Oyeni Geri Ganero, Ekugane Vega, Emmanuel Wangai, Eoniri Kandeke, Egeoni Dasoka, Kugane Vega. Ega kwana baba nage tuilare toa ege tasilo ahane hori akwa oimile bebeko yakwa emirando ege odigeri ganero osoka wadiri kandeire endine odiri kandete ege oni dasoka kugane wapisha mwena vigelele Yeniene dona gwaku ikore umilio Wikaraja inesiaku kore keguni Monia wale otuwe moubaniriri Jirengu moyaku Ela ujagwa Eka nigeri ganero Yenie kugane vega Emmanuel Wangai Ene oriri kanete Eke oni edasoka Kugane wapidu Shangwe na vigelegele 1, 2, 3 Ruka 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 1, 2, 3 Fuera na riuhare wa turura Ego kukarina ide wa thea viras Eja laini Kana komoko Iraro kwena murata Etesone aritwanake Kaithia mundu Oye mwendo mwendete Ubwe mokona iguru goseje Oye kaithia mundu Ubwe mokona iguru goseje so
geithia mundu umwe moko na iguru gacenje oiye geithia mundu umwe moko na iguru wapindu Singimenya uria tutungataga citingikaria urua no iguru ritu cingimenya no turite atunyitite cingiririria kumumenya nutugate acio metagirira kuonania ngihuka ndangieterera kuona mbeu yake ikiura Ngai wa ihinda wapindu Musoni juere ne wadhiye Ake tukata Ngai wa ihinda rĩngĩ Akerera Ngai akĩmũcokeria hinya Gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ Oye acio metagĩrĩra kuonania ngĩhuka Ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra Niĩ acio metagĩrĩra kuonania ngĩhuka ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra wapi shangwe na vigelegele wapi shangwe na vigelegele kanisa tũgoca Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwega nĩ hau kanitha rĩu wapi dansi ya Yesu sasa kanitha Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu kanisa. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe
shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu kanisa. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kadai mono dioboka, dioboka, dioboka. Kadai mono dioboka. Kadai mono dioboka. Boka dioboka inyebiyo. Kadai mono dioboka. Boka dioboka, dioboka. Kadai mono dewarimo. Kadai mono diawiru. Kadai mono dioboka. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kadai mono dialogi. Kadai mono diamerimo. Kadai mono dievio. Kadai mono dioboka. Kadai mono yogo sio boka vio. Weka yogo. Kana kama toka yogo. Torada sio boka bo. Yo boka sio boka. Yo boka sio boka sio boka. Boka sio boka sio boka. Boka sio boka sio bio. Boka sio boka sio bio. Yo boka sio boka. Yo boka sio boka. Wapi shangwe
moige Aria tomwana mitagiriria Magimadego tani moige Ethia ndeithio waro ndeithio waro Ekena ndeithio waro Kabendera Otangariama Nĩguo Ngai witũ Wapishagora zigeregere kanisa Tologera Ngai witũ tondũ nĩ mwega Wapishagora vigelegele kwa Bwana Yesu kanisa Wapishagora vigelegele kwa Bwana Yesu Wapishagora vigelegele kwa Bwana Yesu kanisa Wapishagora vigelegele kwa Bwana Yesu kanisa Wapi Tũthakĩra Ngai witũ rĩu hanini Tũmuonie ũrĩa tũmwendete tondũ nĩagĩrĩire kũthakĩrwo Yes, I come
Cara ya kune que cuida
Karaga kegunye-inĩ kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Haya, wapi shangwe na vigelegele? Ira
mwathani na ngoro yakwa kamwenda Ngai ũyũ akĩra ndĩmwendete Ngai ũyũ akĩra ndĩmwendete Ngai ũyũ akĩra ndĩmwendete ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa kamwenda kamwĩra ngoro yakwa kamwĩra ngoro yakwa nĩkũmwenda kamwĩra ngoro yakwa nĩkũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa kamwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ndambararia maũndũ makwa ndagota rĩtwa rĩaku ndĩrendorere ciothe ciothe na nĩguo njigua wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku ndĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndĩndakũgooca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo mwenani ndĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndĩndakũgooca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo mwenani ndĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega Sagwe na vigarage Era tierra ni pura emue dura kore kwenda Ni pura emue mataga tore kele mande Kemora vimade sonore Vale la cosa mwadani donore monyomi Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo mwenani ndĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndĩndakũgooca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo mwenani ndĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega Atigacoka kũhutia andũ matigahonoke ngarĩra mamũgocaga mũraika kĩhingũra ndĩndakũgooca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio ngoragwo mwenani ndĩndakũgooca nĩ tondũ ũrĩ mwega Kũrĩ
Ngai twagutea kugerera nĩmĩ citũ mũthamaki ũrĩa, kugerera mĩĩrĩ itũ Jehova, kugerera magũrũ maitũ Ngai, ciĩga citũ cia mwĩrĩ Mwathani nĩtũcihũthĩrĩte ta rũkũ thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, nĩtũcihũthĩrĩte ta kĩgongona gĩaku Mwathani Jehova, gũgũtĩithia mũhuro wa riũa Jehova, kũrũgama nja-inĩ ciaku Mwathani, tũgĩkũrugĩra iruga rĩrĩ tu Ngai, kũrũgama nja-inĩ ciaku Mwathani Jehova, tũgĩkwambararia. Nĩ aingĩ mangĩendire Mwathani, nĩ aingĩ mangĩenda mũno Baba, no kuona nĩ ahatĩrĩria Mwathani nĩ mĩbango ya Saitani, kuona nĩ ahatĩrĩria Mwathani nĩ kĩrĩa marona na maitho mao, kuona nĩ ahatĩrĩria Jehova na kĩrĩa maiguĩte matũ-inĩ mao, awa mũthingu matihotete gũkorwo ũndũ-inĩ ũyũ Baba, ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, no nĩ tha ciaku awa mũthingu, nĩ tha ciaku kĩgongona kĩriri, nĩ tha ciaku Jehova Jire, nĩ tha ciaku mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tha ciaku mũnene wa ita, nĩ tha ciaku tu Ngai, ona kũheo mĩgambo, ona kũheo hinya wa kũrũga Jehova, no tha ciaku. Nĩ atĩa tũngĩĩkĩra gathaa ona kamwe, nĩ atĩa tũngĩĩkĩra ndagĩka ona ĩmwe Ngai witũ, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ thengio nĩ tha ciaku, nĩ thengio Jehova, ona kuona atĩ Mwathani kuoya gũkorwo tũtikinyanĩirie, ũrĩa ũngĩenda tũkũgoce mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, ama mũthingu twarũgama nja-inĩ ciaku, tũkuĩte igongona rĩrĩa kĩgoco, tũgĩkũthaitha mũthamaki wa thayũ, nĩ ũndũ wa kĩu kĩnini ũtũnyitithĩtie, nĩ ũndũ wa gĩkĩnini ũtũhete, tuoka nakĩo gũkwĩra nĩ wega, tuoka nakĩo gũgũthaitha ũtũrekere, tuoka nakĩo gũgũthaitha mũthamaki wa thamaki, ũtũrĩ ũgocagwo ngoro-inĩ citũ, ũtũrĩ ũgũthathayagio nĩ tũnua twitũ, ona meciria maitũ mũtũra muoyo, nĩ tondũ wa ũthĩnjĩri waku Ngai. Ũranjĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku Baba, atĩ mũgũnda-inĩ waku nĩ mũnene Jehova, onamo magetha nĩ maingĩ awa mũthingu, no aruti a wĩra nĩ anini, na kuona ithuĩ Jehova nĩ ũtũhingũrire maitho mahinda ma rũcinĩ, waka maitho maitũ ndaka, watũruta Ngai ithe witũ itũũra rĩa kĩnyararo, watũruta Jehova itũũra rĩa omba, watũruta mũthamaki wa thamaki gĩkĩro-inĩ gĩa gũteithĩrĩrio twĩgwatĩre kĩrathimo, awa mũthingu twĩ haha Jehova, twĩ haha Mwathani, twĩ haha Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wega, tũgĩcokia ngatho Baba, tũgĩcokia ngatho Mwathani. Amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai, we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, amũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani. Tũngĩkorwo ti ũndũ tweka kinyume na ũrĩa ũkwendaga Jehova, nĩ twagũthaitha ũtũrekere, nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre tha, nĩ twagũthaitha Jehova ithe witũ tũririkane, tondũ wĩ mũnene, tondũ wĩ mũtugi, tũririkane tu, tũririkane tu, tũiguĩre tha tu Ngai, tũiguĩre tha tu Jehova, ithe tu ũratwĩrire Ngai witũ atĩ ũndũ ũmwe Ngai wakwa ũratũmire ũtũmbe Jehova, ũratũtua ndungata Ngai, tũkũgocagĩre nja-inĩ ciaku, tũgũthathagĩrie nja-inĩ ciaku, tugage wĩ mũnene twĩ nja-inĩ ciaku, ngoro-inĩ citũ tũtũre tumbũraga wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigatiga kuga ũrĩ mwega, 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 tũtigatiga kuga ũrĩ mũtheru, tũtigatiga kuga ũrĩ mũtheru, tũtigatiga kuga ũrĩ Ngai, tũtigatiga kuga ũrĩ Ngai, tũtigatiga kuga ũrĩ kĩambĩrĩria gitũ Mwathani, ona kĩrĩkĩro gitũ Baba. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ithuĩ twĩ ng'ondu ciaku thĩinĩ wa kiugo gĩaku gatũrũme Jehova Ngai witũ, tũũra Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũtwaragĩria Ngai ithe witũ na njĩra ya kĩgũthũka Mwathani, na njĩra ya thayũ Mwathani, na njĩra ya ũhoreri Ngai,
na njĩra yothe mũthamaki wa thamaki ũkĩona yagĩrĩire thĩinĩ witũ, nĩgetha ũtugi waku ũtũũre, nĩgetha ũnene waku ũtũũre, nĩgetha ũtũũre wambararaga. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ithe ti ithuĩ ũtuĩte kanitha wa mahinda maya, ithe ti ithuĩ ũtuĩte kanitha wa ihinda rĩrĩ. Jehova Ngai wa matu-inĩ, na kuona ũraugire nĩ worĩ na cabi cia kanitha waku Ngai, kuona nĩ waraugire wĩ na cabi hawa mũthingu cia ũthĩnjĩri waku, kuona nĩ waraugire wĩ na cabi cia magongona mothe ũbatarĩtio namo kĩgongona-inĩ. Jehova twarana na ithuĩ, nĩgetha kũrĩa kũhingio tũhingũrĩre, nĩgetha kũrĩa kũhingio tũhingũrĩre. Tũrĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church Mwathani, entirely our mũthingu thĩinĩ wa thĩ ĩno tũkinyangithĩtie magũrũ maitũ, ona thĩ cia na nja mũtũũra muoyo, tũhingũrĩre na cabi ciaku, tũhingũrĩre na cabi ici ciĩ guoko-inĩ gwaku, tũhingũrĩre na cabi ici ciĩ guoko-inĩ gwaku kwĩ hinya, tũhingũrĩre na cabi ici ciaku o iria cio cike ciĩna ũhoti wa kũhingũra na kwagĩa kũhinga. Awa mũthingu nĩ twĩrirĩirie gũkũinĩra rwĩmbo thĩna yothe kũmenye, nĩ twĩrirĩirie gũgũtambũrũkia na kiugo gĩaku thĩna yothe kũmenye, nĩ twĩrirĩirie mũthamaki wa thamaki gũkũhothera mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai thĩna yothe kũmenye. Baba we githĩ tiwe ũkĩrĩ na macabi, tũhingũrĩre tu Mwathani. Ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũngĩtĩkĩrĩka twĩ nja-inĩ ciaku, arĩa maratwĩrorera na arĩa twĩnao kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tũhingũrĩre tu Mwathani, tũhingũrĩre ndirica cia matu-inĩ, tũhingũrĩre ihingo cia igũrũ Mwathani, na nĩgetha wega waku ũtũũranage na ithuĩ, nĩgetha wega waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you to God. We worship you. Uguo nĩguo tuoiga we Ngai wa igũrũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wĩhokeire wĩra ũyũ wa kĩgongona gĩkĩ, aya wehereirie roho wa mwĩtĩo, aya wehereirie roho wa kwĩgũtha gĩthũri, aya wehereirie roho wa kwĩona, aya wehereirie roho wa rũthũro, aya wehereirie roho wa rũmena. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
Ritwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ritwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya makwĩnyihĩria mũthenya wa ũmũthĩ, moke nĩgetha tũgoce hamwe, tuohorwo hamwe, Jehova tũgũthikĩrĩrie hamwe, kuma kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru, mũgambo-inĩ waku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Kiugo gĩaku nĩ gĩtheru, we wĩ mũtheru. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene, we wĩ mũnene. Nĩkĩo tũiga wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Ũtungata ũcio watungatwo nĩ waku, wĩgocithie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega, na Ngai amwĩke maũndũ mega, na mwĩ karibu sana arĩa othe makinyĩte na arĩa othe tũnyitanĩire nao kuma kĩroko 44 na kũndũ gũkũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie gũkũ nĩkuo. Na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ, ta mũrore wega, ũmwĩre thũ yaku ndĩrakenio nĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire. Mwĩre thũ yaku ndĩrakenio nĩ kuona ũkĩgoca. Rĩu ĩgũkua nĩ ruo, nawe wĩrathimĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nawe wĩke atĩa? Haleluya. Kĩrĩa gĩtũmaga wone Paulo akiuga na korwo no ehiyũririe nĩ tondũ wa Mwathani, nĩ kũmenya thũ nĩ ndorie. Haleluya. Na itiendaga kuona akĩrũgama kĩgongona-inĩ, tondũ maandĩko moigaga Paulo aceraga kwa Ayahudi, agacera kwa Aroma, agathiĩ akirĩrĩirie mũno na anyihĩte mũno, ageterera marĩkie mĩkĩre yao ya maũndũ. Kanitha warĩkia gũcũkũra kwa rũcinĩ na marĩkia kuga ritaji na thara, agetwo akorio mũrũ wa ithe witũ, akoiga ũĩ na ndekũhoete handũ, hena ũndũ ũngĩra kanitha wa Ngai, akoiga ĩni. Nĩguo maandĩko moigaga. Bwana asifiwe sana. Hena ũndũ ũngĩra andũ aya, nĩguo Ayahudi mamũragia. Haleluya. Harĩ na ũndũ ũngĩra andũ aya, akoiga ĩni. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arũgama na igũrũ. Haleluya. Ambararia guoko ũguo roho wa ndini ũgathira. Ambararia guoko ũguo roho wa ritaji ũgathira. Ambararia guoko ũguo roho wa thara ũgathira. Gĩthomo gĩkambĩrĩria upya, tondũ nĩ Ngai wa mwĩtĩte na nĩ Ngai wa mũthure. Bwana asifiwe sana. Othe ningĩ makarũrũngana, makoria mũndũ ũyũ rĩ, wa mũhuhu rĩ. Bwana asifiwe sana. Kakũrathi atĩa? Kĩrĩa ũngĩgeria kũnina gĩtingĩthira, kĩrĩa ũngĩgeria kuoha gĩtingĩoheka. Nĩ thĩna wa? Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ thĩna wa thũ cia wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩ mũrathime na niĩ ndĩ muohore na ndiĩrumĩka. Kwanja tiga ũguo, nĩ aigana mena kĩbandĩ? Toyai moko wega. Haleluya. Ũguo mũrĩ andũ agima, mĩaka nĩ gũcoka ĩracoka rĩu na thutha, nĩ tondũ wa kwerũhio nĩ hinya wa Roho Mũtheru, na nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Na yothe gũtinda ũguo, haha kagĩa na mĩgũtha na konũka thithi. Bwana asifiwe sana. Thũ cia wĩra wa Ngai nĩ nume. Mwĩ karibu sana andũ a kanitha wa Gĩthũrai 44, mũtongoretio nĩ our mom. Ngai akũrathima mwarĩ wa ithe witũ. Haleluya. Na nĩ ndĩnyihagĩria maguta maya, tondũ ingĩaga kũmenyihĩria, reke ngĩkwĩre no manjĩhie. Onake angĩaga kwĩnyihĩria makwa no mamwe. Maguta ma Ngai matiragwo na matinyũrũragio. Na ũngĩenda kũrathimwo nĩ Ngai, wĩnyihĩrie maguta ma Ngai.
no ngariwe waitanĩrĩirie, no ngariwe waitĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Tero cio mũriganĩtie wĩrute kwĩnyihĩria maguta ma Ngai, wĩrute kwĩnyihĩria andũ arĩa amũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo mwĩ karibu sana andũ a kanitha wa Githurai 44, na nĩ thengio nĩ mami witũ wa kĩgongona. Gũtirĩ mami ũngĩ tũĩ wa kĩgongo, acio angĩ nĩ mpango wa kando aku. Mami nĩ ũyũ wa kĩgongo. Tero ũcio mũraigua nĩ waigua we. Uguo ko harĩ ũngĩ wĩtaga mamu nĩ kwĩhe. Mami nĩ ũrĩkũ? Thĩinĩ wa Theophilus Church ndirĩ mami erĩ. Mwathani arogocwo. Mami nĩ ũyũ njũ. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua. Acio angĩ othe ndĩ nao nĩ pastors. Hallelujah. No maitũ wa kĩgongona nĩ ũyũ. Na mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua eke atĩa? Mũndũ ũrĩa wĩ maitho ma kuona eke atĩa? Maitũ wa kĩgongona nĩ ũyũ. Njigue mũgĩta Pastor Lucy mamu. Mũkũnjĩtĩkia inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ ti mami wanyu nĩ pastor. Tondũ maitũ wa kĩgongona nĩ ũyũ. Na kĩgongona gĩtirĩ maitũ erĩ. Mũndũ gwĩtwo nyina wa Musa ataũkwo nĩ aciara kĩgongona, akĩmenya gĩkĩ ndigũkĩrekereria moko-inĩ ma ũthamaki wa thĩ. Nyina wa Musa narĩ mũtumia, niwe waheirwo hinya wa kũgitĩra kĩgongona kĩu kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Musa. Owe wiki tu. Ũgĩ wake wa gwaka gatarũ ga gũkua mwana na gũgekĩra rami ũgĩtũma Isiraeli rĩringio ũkombo-inĩ. Ũndũ wa kerĩ, ndarĩ mũtumia kĩgũta mahoya-inĩ. Ona ndarĩ nyenje, arĩ mũtumia mũũgĩ, ndaikaraga ndirota nyenje kana rungu rwame, aikaraga handũ aroneka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uguo akĩgitĩrithia kĩgongona kĩa Ngai, akĩgitĩrithia wĩra wa Ngai mũciari, na agĩtũma Isiraeli rĩringio iria-inĩ itune, rĩringio moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Firaũni, na rĩeherio thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie, Ngai akũrathime na akũhe ũgĩ ta wa nyina wa Musa. Mũndũ gwĩtwo Spora okire Musa mũgi. Haya, okire Musa kĩ? Onake nĩ kũigua iguaga. Ona amũragia mbĩ, atĩ kwĩ hĩndĩ wakuagwo na gatarũ, atĩ woirwo no. Tiga ũhoro ũcio, nĩ hĩndĩ ya umbũri. Mwathani arogocwo. Tiga rũgano rũrĩkũ. Nake akĩmenya nĩ ekwĩrutanĩria. Kwĩ hĩndĩ mbũtũ ya araika, na nĩ tũthomete maandĩko macio mũno, yokĩte kweheria Musa. Na ikiuga nĩ kũmũnina. Mũtumia akĩmenya mũndũrũme wothe mũthahu na thakame Ngai ndamũkuhagĩrĩ. Macomorete hiũ ciao na njora rĩ, Spora nake arĩ mũhiũ. Ngwĩciria arĩ mũmbũi. Akĩruta kahiũ. Akĩruithia kĩhĩĩ kĩa Musa. Akĩoya gakonde agĩthiĩ akĩhutithia Musa na agĩcoka na thutha. Ndathire na mbere, ũthome maandĩko wega. Araika magĩũka kũrora kĩrĩa mekũninaga makĩona ona nĩ gĩtha. Mũtumia no akũgitĩre kũrĩ ũru ũrĩa ũngĩũka. No arũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Ũguo ũgitĩri wa Musa warĩ moko-inĩ ma rĩrĩa ũcio mũriganĩtie ma atumia. Moko-inĩ ma nyina na moko-inĩ ma uga ma mũka. Irũngũ Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime. Ngai nĩ egũtwara kũraihu. Bwana asifiwe sana.
ona korwo nĩ muga mũno no mũtumi kana nĩ muga kaĩrĩ, ona korwo nĩ waciata. Bwana asifiwe sana. No akũgitĩre. Rĩu bishop wĩtũroretie kũ? Niĩ ndingĩmũroria kwa ngoma, ngũmũroria ikenero, no nĩ ngwĩraga ũkagucia kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũguo hinya ũrĩa atumia makoragwo mahetwo nĩ mwega, na Ngai amarathime na Ngai ameke wega. Na atumia arĩa othe matungataga kĩgongona gĩkĩ, nyũkwa nĩ ũrĩkũ? Maitũguo nĩ ũrĩkũ? Athuri maitũguo nĩ ũrĩkũ? No ti gũkua ndĩrakua, mũtigecirie nĩ gũtuĩkana ndĩratuĩkana ta Jesu. Haleluya. Na nĩ ndakena nĩ kuona andũ a Gĩthũrai 44, ũguo Ngai amũrathime. Andũ a Njatha-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyita ageni aitũ ũgeni, na Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Kanitha ũyũ nĩ ũmwe. Na ũngĩkorwo nĩ ũkorwo na kanyita ka ngoro nĩ thĩna, nĩ kĩgongona arĩa mehokeirwo kĩgongona nĩ Ngai, tondũ tiwe. Matirĩ na ũru wa ngoro, alafu matigũrũkaga, matirĩ na thĩna wa meci, nĩ andũ agima. Ngai ndanengeraga kĩgongona mũndũ ũgũrũkaga, no ũthamaki nĩ ũnengeranagwo kũrĩ mũthamaki ũgũrũka. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũguo. Bwana asifiwe sana. No kĩgongona kĩnengeragwo andũ agima hakiri, nĩgetha marĩithie kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 15 kamũraini o karĩa ka 58, namba nĩ 1309. 1309. Nĩ mwakinya hau? Mũtikiuge amen. Haiya, twĩ hamwe andũ a Ngai. Mũtikiuge amen. Ĩyo amen nĩ hũthũ. Bwana asifiwe sana. Akorinitho wa mbere 15 kwambĩrĩria harĩa raini ya 58. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ ũguo ariũ a baba arĩa nyenda mũno rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũthengeka. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre mwarĩ wa baba, mũriũ wa baba, ndungata ya Ngai. Ndũmwĩte na hinya, ndungata ya Ngai. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ariũ a baba arĩa nyenda mũno rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie na mũtegũthengeka. Bwana asifiwe sana. Paulo ararĩria kanitha wa Akorinitho, tondũ kanitha wa Akorinitho thĩinĩ wa research ĩrĩa njĩkĩte no ndikĩrĩkĩtie, nĩ wakoragwo na thogothogo nyingĩ mũno, nĩ wakoragwo na cucucucu nyingĩ mũno, nĩ wakoragwo na tũbara tũingĩ mũno. No Paulo aiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na aiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, nĩ athiaga kũmekĩra hinya, nĩ athiaga akamomĩrĩria, na nĩ athiaga akaria nao na akamera kiugo ta gĩkĩ. Hakĩrĩ ũguo ariũ a baba rĩ, Bwana asifiwe sana, arĩa nyenda mũno rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũthengeka. Bwana asifiwe sana. Mũtegũgĩthengeka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Toiga atĩrĩrĩ thutha wakwa, Ngai ndeithia hote kwĩrũmia wĩra-inĩ waku, na hote kwĩrũmia kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, na ndigũthengeka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndigũthengeka na ndigũthikĩrĩria ndeto cia kũnyarara andũ aku na ndeto cia kwaga gũtĩĩa wĩra waku. Ndigũthengeka niĩ, ngũtũũra ndĩrutagĩra wĩra wa Ngai, ngũtũũra ndĩkenagĩra wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, ngũtũũra ngocithagia Ngai ũyũ, ndigũthengeka. Bwana asifiwe sana.
Riu nĩ itua rĩngĩ watua, no ũcio nĩ mwĩhĩtwo ũngĩweka atĩa? Tarekei muge thutha wakwa inyuothe. Hakĩrĩ ũguo, ariũ a baba arĩa nyenda mũno rĩ, ikaragai mwĩrũmĩtie, mũtegũgĩthengeka, na mũtũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani, na mũgakirĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani. Uga na hinya, mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani. Uga Ngai ndeithia kũnyitana nawe, tondũ ndũrĩ Ngai wa rũthũũro, wĩ Ngai wa wendo. Ngai ndeithia kũnyitana nawe wĩra-inĩ ũyũ waku, tondũ ndũrĩ Ngai wa ũhinga, wĩ Ngai umĩranagia ngoro na andũ ake. Ngai nĩ nderirĩria kũnyitana nawe ona kĩgoco-inĩ gĩkĩ, ndĩkĩnyitithanie na igũrũ rĩerũ, nĩgetha njohorwo, nĩgetha ndutwo irima-inĩ rĩrĩa njikĩtio nĩ ndaimono. Ngai nĩ nderirĩria kũnyitana nawe, nĩgetha nyume kĩoho-inĩ, nĩgetha nyume kĩoho-inĩ kĩa mĩrimũ yothe ya Saitani, nĩgetha ndĩithie Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nderirĩria kũnyitana nawe Mwathani ũyũ, tondũ ndũrĩ ũhinga. Ndũhana ũyũ tũriganĩtie, ndũhana ũyũ wĩ mbere yakwa, ndũhana ũyũ wĩ thutha wakwa. Wanyitana na Ngai, Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Mũtiuge ameni? Wanyitana na Ngai, Ngai ũyũ nĩ egũkũgitĩra na nĩ egũkũmenyerera mũno, na nĩ ũgũikara ũrũmĩte wega. Bwana asifiwe sana. No gũkorwo wĩ mũndũ wĩtagwo na gĩthũngũ untouchable. No nĩ kũrĩ andũ makao untouchable ya ũrimũ, yakwĩra ũkorwo ĩ ya ũgĩ. Amen. Bwana asifiwe sana. Yakwĩra ũkorwo ĩ ya ũgĩ, atĩ ndũthengekaga na ndũinainaga na ndũmakaga, na kona wĩtĩe no wĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Paulo akĩra kanitha wa Korintho, tigai ũrimũ, watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme. Hau haki mũroiga na hinya. Bwana asifiwe sana. Na watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njamba, no ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ ũramenya ũtugi wa Ngai na ũtungata wa Ngai nĩ ũnyitithanĩtio naguo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtuĩka njamba wĩ rũmena-inĩ, ndũngĩtuĩka mũndũrũme ki wĩ rũthũũro-inĩ, ndũngĩtuĩka mũndũ karaũ, haleluya, wĩ cucu-cucu-inĩ, matu-inĩ gũtirĩ ngarari. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Tareke ngwĩre, wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo, ta rĩu andũ a 44 githĩ mũtigũthomete? Mwagire kũinũka nĩkĩ? Nĩ wĩra mwagire? Rekei twarie, nĩ wĩra mwagire? Andũ a Njathai-inĩ githĩ mũtigũthomete? Arabu nginya cai nĩ mũkũnyuĩte mwacoka mwatigwo, mũkũrutĩrwo ngĩkũ? Bwana, mũtigirwo mũnyue cai ũngĩ? Haleluya. Githĩ to kwĩnogia? Ithuĩ tũrĩ ũrutani-inĩ. Kwĩnogia kũu wenogia nakuo, Ngai arokũnyitithania na igũrũ rĩerũ, na Ngai akuonekanĩre njĩra-inĩ ciaku ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ maya wenogia namo ti maku, nĩ ma Ngai. Ngai arogũtĩithia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũmũthĩ mũtiuma na gĩtatĩ, mũtiuma na ciama mũgũthiaga ona gũtarĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndũngĩgĩthirĩ toro? Githĩ ona ndũngĩkĩrĩ handũ ũrerorera andũ maracui mũtigane ta rĩu hĩndĩ ya heho? No wenogia watiga maũndũ macio mothe, woiga nĩ ngũthiĩra Ngai
kigoco-inĩ kĩu. Nĩ ngũthira mwathani ũyũ kigoco-inĩ kĩu. Kigoco-inĩ gĩkĩ wĩ thĩinĩ wakĩo Ngai arokĩnyitithania na igũrũ. Na arĩa mekuo Ngai amandĩkĩre na matarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũngĩthengeka ũndũ-inĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndũngĩthengeka ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũndũ ũcio wĩnogetie naguo no gakirĩrĩria, ũgakirĩrĩria, ũkenogia, no kamenya ũndũ ũrĩa ũrakirĩrĩria nĩ tondũ waguo, no ũndũ ũrĩa ũrenogia nĩ tondũ waguo, nĩ ũrataũkwo no kamenya ti wĩra wa tũhũ ũreka atĩa. Tero ũcio mũriganĩtie niĩ ti wĩra wa tũhũ ndĩraruta. Ndirĩ haha wĩra-inĩ wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona we ndũkanetĩkĩre kũruta wĩra wa kĩ? Ona niĩ ndikanetĩkĩre kũruta wĩra wa kĩ? Tau niĩ ndirĩ haha nĩ tondũ wa wĩra wa tũhũ. Ona tarĩ gũkĩga ndĩ mũkĩgu. Nĩ ngamenya no nginya ndĩnogie, no nginya ndĩime. Yes. Ona ingĩkorwo ndikiuma handũ ngũgĩtĩirwo kanyamarĩ, ndingĩkĩre gwakwa ndutĩte iratũ na thogithi ngĩkĩra slippers. Kana kũu to kũhurũka. No ngoiga ĩhĩ, inyuĩ magũrũ thiginai biũ. Ona manunge ngwĩnogia piũ. Nginya rĩrĩa ndĩtigĩrĩra ithane rĩathira rĩrĩa twathane. No kwĩnogia-inĩ gũkũ nĩ kũnyitithanĩtio na igũrũ. Mĩnoga ĩrĩa mwĩnogetie nĩ nyitithanĩtio na igũrũ. Ũguo igũrũ rĩkĩrathima andũ arĩa rĩmathiĩrĩire ũrĩ ũmwe. Ngai aroririkana rĩtwa rĩaku. Ngai aroririkana ciana ciaku. Ngai aroririkana ũtũũro waku. Ngai aroririkana biacara ciaku. Ngai aroririkana wĩra ũrĩa ũrutaga. Ona arĩa matarĩ mawĩra Ngai aromũhe tondũ wa gũkĩra Ngai. Mwathani arogocwo. No gakirĩrĩria ng'aragu. Angĩ moka makoraga cai-inĩ gathi. Ona ingĩra mũrango ũrĩa nĩ ariganĩirwo ndananyua kĩ. Angĩ moka makora kamũgate nĩ gekire atĩa. Na matinanegena. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria kũu ũrĩa ona ruo no hũtie. Haleluya. Igongona rĩu rĩaku waruta rĩa kwĩnogia na ng'aragu nene na thabarĩ ndaihu nĩ rĩanyitithanio na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩanyitithanio na ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mĩnoga ĩyo nĩ yanyitithanio na ũthamaki wa Ngai. Kwĩrutĩra kũu nĩ kwanyitithanio na ũthamaki wa Ngai. Haleluya. Haleluya. Thigino ĩyo wa thigino ũgĩũka magũrũ kuma 44. Kana ũkiuma kũrĩa umire. Nĩ yanyitithanio na ũthamaki wa Ngai. Na niĩ ti niĩ ngũkũrĩha nĩ igũ. Tondũ wĩra ũrĩa waruta wanyitithanio na ũthamaki wa igũrũ. Paulo akĩarĩria andũ a kanitha wa Korinitho. Akĩmera ikaragai mwĩrũmĩtie na mũtigatigaga kwagaga. Marĩ ciagagoi. Aya. Waigua makĩrwo maikare merũmĩtie. Marĩ andũ akwagaga. Ndũgetĩkĩre kwagagio meciria nĩ mũndũ. Tondũ we nĩ ũrũmĩte wega. Ndũgetĩkĩre kwagagio ngoro ĩyo yaku nĩ mũndũ. Tondũ nĩ ũrũmĩte wega. Mwĩrĩ ũcio waku ndũgetĩkĩre kwenyenyio nĩ mũndũ. Tondũ nĩ ũrũmĩte wega. Ikara wega ũkirĩrĩirie. Ũkĩmenya gũtungata ũrĩa ũratungata. Ũranyitithanio na Jerusalemu njerũ. Mĩnoga ĩrĩa ũranoga ĩranyitithanio na Jerusalemu njerũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ona ũkwendaga ũhingĩrio nĩ Ngai. Haleluya. Ndũrabatara rĩu kwĩra mũndũ. Nĩ Ngai arũthĩrĩrie mĩnoga ĩrĩkũ? Anyitithanie mĩnoga ĩno yaku na igũrũ rĩerũ ũrĩa ũkũbatarĩte ũkore nĩ ũhingire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ igũrũ nĩ rĩetĩkĩra igongona rĩrĩa waruta. Igũrũ nĩ rĩetĩkĩra mĩnoga ĩyo, nĩ rĩetĩkĩra thigino ĩyo, nĩ rĩetĩkĩra kwĩrutanĩria kũu na nĩ rĩetĩkĩra gũkirĩrĩria kũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩ igũrũ. Na ngũrathimĩte ndũkahenio nĩ mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkũru. Ndika nĩ mũĩ ũguo. By the way, thĩinĩ wa Theophilus, I'm the honorable senior methodologist. Ũguo ngũrathimĩte nĩ ũrathimĩke.
Haleluya. Na kiria twarathima Ngai witũ nĩ arathimaga. Ngai arobararia thigino yanyu, Ngai arobararia mĩnoga ĩyo yanyu, Ngai aromũhingũrĩra mĩrango yothe ya irathimo. Hinya wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu, ũtũũrania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩanyu nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu. Mĩnyororo ĩrĩa muohetwo narĩo yothe nĩ yatuĩkanga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũrĩa uma naruo ruothe nĩ rwagwa thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa ũtoorania wonekane nyũmba-inĩ yaku, wonekane wĩra-inĩ waku, ũhotanĩrwo nĩ Ngai miumagarĩre-inĩ yaku, mĩhũndũkĩre-inĩ yaku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Wĩ mũtooranĩrie nĩ Ngai. Moko macio maku nĩ matwarwo rebwenge nĩ Ngai. Onawe waigĩrĩra arwaru moko nĩ mekũhona, wahoera arĩa me itanda-inĩ nĩ mekuohorwo, wahoera arĩa ohe nĩ mekuohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa ũkũrathima nĩ mekũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ waruta kĩrathimo harĩa kĩagĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nawe ũikare ũrũmĩte kĩ? Ũikare ũrũmĩte we? Ũikare ũrũmĩte kĩ? Mĩnoga ĩno ũranoga nĩ ĩtaragwo. Rũgendo rũu ũthiaga kilomita nĩ itaragwo. Gũkirĩrĩria kuu ũkiragĩrĩria nĩ ũtaragĩrwo. Na Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ti mũrĩa kĩ? Ti mũrĩa kĩ? Ngai witũ ti mũrĩa kĩ? Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Na Ngai witũ ti mũhenania. Na Ngai witũ ndericũkagwo. Akorwo tungatwo nĩ wanyitithanio na Mwathani na nĩ wanyitithanio na igũrũ, Ngai ĩkĩra ũira maitho-inĩ ma andũ aya, ĩkĩra ũira tũnua-inĩ twa andũ aya, nĩgetha metĩkie wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai tũrĩ arathime, ugai tũrĩ ohore, na to kuohorwo tu. Bwana asifiwe sana. Ona kũhonio mũrĩ aho, ona to kũhonio tu, ona kũhonokio mũrĩ aho no, ona gũkũrwo mũrĩ kĩ? Mwathani arogocwo. Ona to ũguo tu, Jehova andũ arĩa endete nĩ amatongagia. Haleluya. Ngai nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa twarĩ kuma haha nginya haha. Haleluya. Na angĩ nĩ tigiti wa gũko, ona matiwi marĩrĩha nakĩ, na angĩ moka magũrũ. Ngai tongia andũ aya. Nyitithania igongona rĩrĩ, ũmarute kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, ũmarute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge atĩ wĩra ũrĩa mũrutaga mũkĩnogagia naguo ti wa kĩ? Ti wa tũhũ. Mũkĩũrutaga mũnyitaine, mũkĩũrutaga mũnyitaine. Wĩra ũcio ti wa kĩ? Wĩra ũcio ti wa kĩ? Uga na hinya, wĩra ũcio ti wa kĩ? Ngai nĩ kiugo gĩaku kiugĩte wĩra ũyũ ndaruta mũthenya wa ũmũthĩ ti wa tũ. Ndũkĩambararie guoko gwaku kuorio wĩre Ngai nĩ ngwenda mũcara, tondũ wĩra ũyũ ti wa tũ. Ngai nĩ ngwenda ũndĩhe, Ngai nĩ ngwenda ũndirikane, Ngai nĩ ngwenda ũndirikane, Ngai nĩ ngwenda ũngitĩre, nĩ ngwenda ũhe mĩaramano, tondũ ndagĩkũrutĩra wĩra na kiugo gĩaku kĩoiga wĩra ũyũ ti wa tũ. Wĩra ũyũ ti wa tũ. Bwana asifiwe sana. Ngai andũ aya nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwao na kwĩrutanĩria kwao, githĩ ndwatwĩra wĩra ũyũ ti wa tũ. Ndĩhĩra andũ aya, ndirikanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndirikanĩra athuri aya, ndirikanĩra atumia aya, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩra ũyũ ti wa tũ. Ndũbatiĩ kuma haha wĩ mũrwaru, ũbatiĩ kuma haha wĩ mũhonie, ũrĩhwo na kũhonio, ũrĩhwo na kuohorwo. Bwana asifiwe sana. Ũbatiĩ kũrĩhwo ũkiuma haha. Haleluya.
wone hinya wa Ngai, wone hinya wa kĩ, wone hinya wa Ngai, tondũ wĩra ũyũ ti wa tũhũ. Nĩ kiugo gĩaku kĩoiga wĩra ũyũ ti wa tũhũ, nĩ mũgambo waku ũyũ Ngai. Ũndũ ũrĩa ndĩrirĩirie kũrĩhwo naguo rĩ, no ũhe ũkirĩrĩria wĩra-inĩ ũyũ, no ũhe ciana njega cia kĩroho wĩra-inĩ ũyũ, no ũhe athuri na atumia ega na airĩtu ega na anake na ciana nyinyi megũkũrutĩra wĩra na ngoro theru na meciria matheru, tondũ wĩra ũyũ ti wa tũhũ. Ũguo gũkirĩrĩria gwakwa rĩ, theremeria kĩgongona gĩkĩ. Niĩ ũmenye nĩ ihoya rĩakwa ndĩrahoya, tiwe ndĩrahoe. Weteire ngũtware mbere ya Ngai, wĩtware mbere ya Ngai wanjĩra wĩra ũyũ ti wa tũhũ. Theremeria wĩra wa moko makwa, ndirikanĩra kĩgongona gĩaku, ndirikanĩra mũciĩ wakwa, ndirikanĩra mũtumia wakwa, ndirikanĩra ciana ciakwa cia kĩroho na cia kĩmwĩrĩ, ndirikanĩra wĩra ũyũ Ngai, tondũ nĩ waku, woiga ti wa tũhũ. Nĩ ngũbatara irĩhi kuma guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũbatara ũtorania mwerũ, nĩ ngũbatara ũũgĩ waku na ũmenyo waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you Lord. Ngai ona gũkinyĩria mathaa maya kĩgongona-inĩ ti tũhũ, tũngĩinũkire tene. Mũcara ũrĩa ũkũndĩha naguo, reke ũgũteithie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai. Njũĩ nĩ ngũtoria nĩ tondũ wa ũtugi na ũũgĩ waku. Thank you Lord. Ngai ũrĩa mũnene, Ngai ũrĩa kĩhoti, mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ wa kũgocagwo, we nĩ mwĩhokeku na ningĩ mũigua tha, wega wake ndũgathira ngũtũũra, ĩni ndũgĩũke kũrĩ we, ndũgĩũke kũrĩ we, mũmbi wa thĩ na wa igũrũ we nĩ mwĩhokeku na ningĩ mũigua tha, wega wake ndũgathira ngũtũũra harĩ we. Nĩ njũĩ ndombirwo harĩ na gĩtũmi, mũhiano wa Ngai wakwa ndĩmũgocithagie, ciĩko ciake theru iranjĩirie ndu. Thank you Lord. Thank you Lord. Tũrĩ haha na mahĩtia, wĩ haha nĩ tondũ nĩ wĩhokeirwo nĩ Ngai, na gũkorwo wĩ haha ti tũhũ mũtheri, wĩ haha nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Mathaa maya ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũciĩ, no nĩ wĩnogirie werehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na ti mũrĩa ng'ũrũ. Thũ ciaku itingĩkena ũikarĩte gĩtĩ kĩu ũrathimwo, no kwĩ Ngai ũrarathimana, kwĩ Ngai ũreka maũndũ manene, kwĩ Ngai ũrahotanĩra andũ arĩa marĩ ake. Ngai aromũririkana, Ngai ũyũ aromũtoranĩria, Ngai ũyũ aromũhotanĩra, Ngai ũyũ aromũririkana, Ngai aroririkana atĩ wĩra ũyũ atwĩra ti wa tũhũ,
undu uria wiririire wamukire thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Amukira undu uria ukugitiire hinya In the mighty maundu name maria of maku Jesus, mahithanitio I Ngai have aromaguurania nigetha Nĩgetha wamukire kiria giaku thĩinĩ wa kihithitwo rĩtwa rĩa Jesũ. tondu tutire wira-ini wa tuhu. We wi Ngai witu, twakwambararia twiga wi mutheru Ngai, twiga wi mutheru mwene uhoti, wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio Ngai. Amen, amen. Thank you, Lord. Rĩtwa rĩa Jesũ. Arutwo mũririe Mwathani, ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ, tũkaĩhokie. Arutwo mũririe Mwathani, ithuĩ twatigire itũ na indo citũ, tũkaĩhokie. Nĩ muoyo maita igana, maita igana na tuongererwo mbembe ĩrĩa ĩtabuthaga. Nĩ muoyo maita igana, nĩ maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Nĩ muoyo maita igana, maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Tumia mũririe Mwathani, ithuĩ twatigire njukũ na mũcendeneko, tũkaĩhokie. Tumia mũririe Mwathani, ithuĩ twatigire njukũ na mũcendeneko, tũkaĩhokie. Nĩ muoyo maita igana, nĩ maita igana na tuongererwo ngĩbe ĩrĩa ĩtabuthaga. Nĩ muoyo maita igana, nĩ maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩtabuthaga. Nĩ muoyo maita igana, nĩ maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Thank you, Lord. Amen. Nĩ mati wĩra wa tũhũ. Nĩ muoyo maita igana na thũmbĩ ĩtagathira. Nĩguo Jesũ. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Ngai wa igũrũ. Ririkana athuri a kĩgongona gĩkĩ na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Amen. Maririkane no meke wega. Amen. Wĩra ũyũ maruta mũthenya wa ũmũthĩ ti wa tũhũ, nĩ wa gũgũtĩithia na wa gũkũgocithia. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Andũ othe a Githurai 44 mkuje hapa mbele niombe na nyinyi. In Jesus' name. Thank you, Lord. Nĩ muoyo maita igana, maita igana ana tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Nĩ muoyo maita igana, maita igana ana tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Oye, nĩ muoyo maita igana, maita igana ana tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Nĩ muoyo maita igana, maita igana ana tuongererwo thũmbĩ. Kanitha rũgamai. Nĩ Dawa jathainĩ muoyo na maita kawakwale simameni igana, tafadhali. maita igana ana tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Amen. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Githurai 44. Amen. We nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa andũ aya makorwo me haha, Nĩguo Ngai. na we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa makorwo me thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amen. No mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndangĩmenya. Nĩguo Ngai. Mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndangĩtaũkwo. Nĩguo Ngai. No we nĩ ũtaũkagwo. Ũtungata ũyũ matungata ndaũnyitithania na igũrũ rĩerũ. O ũrĩa mũndũ erirĩirie arathimirwo guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo. Hinya wa gũtorania wonekane kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kĩrĩa gĩtabinganagwo nakĩo na kĩrĩa gĩtangĩoheka. Diviners cianageria kuoha na gũthatia,
no uyu wira ndungithatika na ndungioheka. Jesus. Uyu ni wira wa guguteithia na wa gukugocithia. Okay. Jehova Ngai mũrĩithi ũrĩ tha. Amen. Ndeithĩria ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu. Amen. Aya matirĩ mũndũ macarĩtie. Macarĩtio nĩ kiugo gĩaku. Niguo Ngai. Macarĩtio nĩ ũnene waku. Macokanĩrĩirio nĩ roho waku mũtheru. Tũtingĩhota gũcokanĩrĩria andũ aya. Ona tũngĩmeta na maruga-inĩ no mage gũka. No tondũ nĩ ũmeĩtĩire no kamathura no kamamũra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na ndamahitha handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamũkĩra gũkinyithia kwao magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na ndoiga ũndũ ũrĩa twĩhokeire nawe ũmehokere guo. Ũrĩa kĩgongona kĩrũagĩrĩra andũ aku onao marũĩrĩrwo nĩ kĩgongona. Ũtorania wa matu-inĩ wonekane igũrũ rĩao. Wĩra ũyũ maruta ti wa tũhũ. Mĩnoga ĩno menogia ti ya tũhũ. Jehova ĩtĩkĩra kũnyitithania ũtungata ũyũ na gĩtĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Mwathani ĩtĩkĩra kũnyitithania ũtugi ũyũ na ũthamaki wa igũrũ, nĩgetha ũririkane ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya menogia na aya merehe kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ matangĩenda makorwo me haha, no nĩ tondũ nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Ndagũtĩĩa ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa aya wamũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa aya wathura, nĩ thengio nĩ tondũ wa aya weyonera, tondũ we wĩ mwĩyoneri. Narĩo igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twetĩkĩra ũtũnyitithanie, ũtuohithanie na wega wa matu-inĩ. Namo maũndũ marĩa mothe andũ aya merirĩirie, reke mamũkĩre mo. Arĩa arwaru ndaria kũhona thĩinĩ wanyu, arĩa mohetwo ndaria kuohorwo, arĩa biacara ciao ihotomete ndaria irũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama manyararĩtwo, ndametĩria kwendeka kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Arĩa mathinĩkanĩtio Jehova Jire, we ũtũũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ĩtĩkĩra kũmatira wega. Arĩa hinya rĩu mekĩre hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ũtungata wao ndawambararia na kũrĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, ũtũũre ũmaririkanĩte no mahotanĩire. Aya Ngai matigũconokera kiugo gĩaku, aya nĩ megũikara marũmĩte wega ũthamaki-inĩ waku. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ matĩire maitũ witũ wa kĩgongona, nĩ wega nĩ tondũ nĩ mamwathĩkĩire. Wathĩki ũcio wa kũmamobilize na kũmera moke, o gwĩtĩkĩra tu, o kũigua tu nĩ megũka, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaneana ũtungata ũyũ na kũrĩ we, ndaneana wathĩki ũyũ na kũrĩ we, ũtũũre ũmaririkanĩte no mahotanĩire. Maringaringa mũrango gwaku mahingũrĩre, Jehova mamathia ũthiũ waku tũma mawone. Makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you, Jesus. Ugai ni arathime. Ni arathime. Semeni wamebarikiwa. Wamebarikiwa. Na nyuo mũtikĩrorie moko manyu na igũrũ na kũrĩa mwĩrĩ andũ a njatha-inĩ na kawangware. Nĩ tũmwendete na nĩ mũtũnyitire ũgeni. Na nĩ mũtũnyitire ũgeni. Tũkire wega tũtongoretio nĩ our mom. Tũkire wega tũtongoretio nĩ our maitũ wa kĩgongona. maitũ wa kĩgongona. Ũguo mwatũnyita ũgeni. Ũguo mwatũnyita ũgeni. Ngai aromwĩka wega. Ngai aromwĩka wega. Kanitha ũyũ nĩ ũmwe. Kanitha ũyũ nĩ wĩra ũyũ nĩ ũmwe. Wĩra ũyũ nĩ ũmwe. Tondũ nĩ wa Ngai witũ. Tondũ nĩ wa Ngai witũ. Thengio, Ngai amũrathime. Amen. Ngai amũrathime. Kaeni chini. Bwana asifiwe sana. Andũ a njatha-inĩ mũtigaikare thĩ. Haleluya. Ithe niĩ ndiarathima acio. Nake maitũ wa kĩgongona ithe tiagĩũka kĩrathime njatha-inĩ. Tũrĩkie. Na mwathani mũira wa ma, cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa,
thikĩrĩria mahoya makwa kwa maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda ndũndũraga gũkũ thĩ na thũ ciakwa njĩra ciakwa ithũkĩno irahandwo na niĩ njugĩte igũrũ na gũkinya na niĩ njugĩte igũrũ na gũkinya tondũ ndũraga ta nyoni rĩrĩa-inĩ gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo ĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo wayo ĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo haleluya nĩguo tũkamũgocaga na hosana nĩguo tũkamũkumagia tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Wow, mwathani arogocwo ngai arogocwo ndukegeithire muriganitie nake no mwire mwathani agocwo na muke ha tuhoye kanitha witũ Mother Church tumwendete Theophilus Church Jetha-inĩ Ngomongo nyita mũndũ wa Jetha-inĩ Ngomongo na Kawangware muke nigetha tukorwo tukihoya kĩrathimo kĩa Ngai nĩtiguo. Pastor Irungu ndũgĩtũhe rwĩmbo mũnyite wega mwĩre oke tũgĩre kĩrathimo. Ciaku nyingĩ mwathani wakwa cũthĩrĩria ngoro yakwa wone irĩ na bata na wega wathĩ na twani na ba
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twakwambararia mũno na twagũtĩĩa. Nĩ watũũmĩrĩria thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Kũrĩ wa mwĩtũ tũkũrĩtwo nĩ hinya, no nĩ watũũmĩrĩria, watwĩra ti wĩra wa tũhũ ũyũ, atĩ tũrũmie na tũũrute wĩra ũyũ na kĩo. Wetingi ndũrĩ Ngai ũrĩanagĩra ng'ũrũ, ndũrĩ Ngai wa maheni, watwĩra nĩ kũrĩ irĩhi. Ũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie kwĩna irĩhi gũkũ thĩ na kwĩna irĩhi kũrĩa matu-inĩ. Nĩ twetereire kũrĩhwo nĩwe, twetereire kũririkanwo nĩwe, nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wa tha ciaku no tugi waku. Ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie tũthaithanĩre kanitha ũyũ witũ wa Mother Church. Tũyana ndungata ciaku cia thuri, ndungata cia tumia, ndungata cia nake na ndungata cia airĩtu. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, tha ciaku na ũnene waku, ngagũtĩĩa, ngakũgoca na ngakwambararia, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũroraga kuma kĩambĩrĩria gĩtagatĩ nginya mũthia. Nĩ ndagũtĩĩa, ndagũthaitha ũndũ ũmwe tu, ririkana ndungata ici, ndungata cia thuri, ndungata cia tumia, ndungata cia nake na ndungata cia airĩtu, hamwe na ciana ciao cia tũhĩĩ na ciana cia tũirĩtu. Wĩra manaruta, gwĩtungumania, ũheani, maithori manaita, manatirĩra kĩgongona gĩkĩ, manatirĩrĩra thĩni, manatirĩrĩra ngĩa, manatirĩra ciana cia ndigwa, manatirĩra atumia ndigwa, manatirĩra atumia na thuri. Wĩra wothe manarũgama naguo, ndaũneana gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndũriganĩire, ndũriganĩire. Ũtungata manatungata gũthambia kanitha ũyũ, ũtungata manatungata gũthondeka kanitha ũyũ, ũtungata wothe wanekĩka, ndawambararia na kũrĩ we. Ũraũririkana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, githĩ tiwe waririkanire Kornelio, githĩ tiwe waririkanirie ũtungata wake. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũtungata wao ndauneana guoko-inĩ gwaku, nĩgetha ũmaharũrũkĩrie kĩrathimo, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai. Kũhĩtũkĩra maithori manarĩra, kwĩ hĩndĩ kanitha ũyũ wanaharaganio, ũkonekana nĩ wathira, no ndwagĩte matigari haha manarũgama. Matiamakaga maroka gũthoma igana, no nĩ atĩ nĩ mokaga kĩgongona-inĩ. Ngai managiria wĩra waku hurunjane, managiria kĩgongona gĩaku kĩharagane, kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndametĩria kĩrathimo, kĩrathimo gĩaku tu nĩkĩo ndetia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kĩrathimo gĩaku tu atĩ ciana nĩ citonyaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ikarutwo kiugo gĩaku, makarehe ciana ciao kĩgongona-inĩ. Ndagũthaitha ũririkanie athuri aya, ndagũthaitha ũririkanie atumia aya, ndagũthaitha ũririkanie anake aya, ndagũthaitha ũririkanie airĩtu aya. Kĩgongona tu kĩa matu-inĩ, ũhitho wothe wa irathimo nĩ waku, kũrĩa wĩigĩte kĩrathimo nowe ũĩ. Nĩ ndagũthaitha, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ira maratindire kanitha-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wa ciana iria citũ ci street-inĩ, matinanoga gũka kĩgongona-inĩ. Ũmũthĩ me kĩgongona-inĩ, matinda kuo kuma rũcinĩ nginya mathaa maya. Githĩ tiwe warorire rĩrĩa warĩ mũhuro wa riũa, ũkĩona kĩrĩndĩ nĩ gĩakumĩte matukũ mana thutha, no kĩra arutwo aku nĩ gũcaĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndwamarekereirie macoke amuoigire, wamarekereirie macoke mĩciĩ, mekũringĩkĩra njĩra-inĩ. Na niĩ nĩ ndakũhoya ũndũ ũrĩa andũ aya marakũhoyaga, ũndũ ũrĩa ndungata ici igwĩtĩtie, ndagũthaitha ũharũrũkie kĩu makũhoete,
kiu magwitikiirie kigongona kia matu-ini maharũrũkĩrie tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ririkana family ciao, ririkana wĩra wa moko mao, ririkana mĩtũrĩre yao nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndamahoera ũndũ ũmwe, ũmahe mĩciĩ, ũmahe mĩgũnda, ũmahe maburoti. Ndandĩka kĩoneki kĩu na namba nene tu. Ndametĩria mĩciĩ, ũmarute mũkomboro-inĩ, ũmarute kũrĩa marĩ, ũmahe mĩciĩ yao nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndarathima riumagarĩro rĩao, ndarathima ihũndũkĩro rĩao, ndarathima mĩtũrĩre yao, ndarathima mĩciĩ yao nĩ tondũ wĩ Ngai. Ciana igĩcoka macukuru, Ngai ndũkareke mage school fees. Tuĩka provider thĩinĩ wa family yao nĩ tondũ wĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka bills iria ciothe cirĩho itarĩhĩtwo kana nĩ house rent, Ngai mũtũra muoyo, kĩu kĩrũgamĩte, thiri ũcio ũramagia, thiri ũcio ũramarĩria, ndũremagwo kũrĩha thirĩ. Tũthomaga nĩ warĩhire thirĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Rirũkia mawĩko maku igũrũ rĩao, rirũkia ũtana waku igũrũ rĩao, rirũkia ũtugi waku igũrũ rĩao, matuge na ũtana waku Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia. Mehutĩrie mĩrimũ, arĩa marĩ haha arwaru na methĩtĩrie ũhonio nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Nĩ ndamarathima rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Riri waku nĩ ndamarathimĩra, hinya waku nĩ ndamarathimĩra, kĩrathimo gĩaku nĩ ndamarathimĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũgoca na ndakwambararia, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo na ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Wow. Ngai witũ akũrathime, our mom na gwĩke wega. Mũtikĩmwĩra nĩ tũkwendete na mũkĩmũrathime. Nĩ tũkwendete maitũ witũ wa kĩgongona, na Ngai agũtũrie, na nĩ tũgũtũra tũkũhete gĩtĩo ithuĩ. Amen. God bless you. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega? Nĩ tũthiĩte wega? Mũndũ wĩna sadaka yake anyite ũguo nĩgetha tũhoe, nĩgetha nake Pastor Lucy okĩre atũgeithie, na pastors arĩa makĩrĩ gũkũ amahe handũ ndagĩka ĩmwe, na nĩgetha acoke atwĩtĩre mahoya ma manthĩrĩ. Nyita sadaka yaku ũrĩa wĩnayo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta marĩa andũ aku marutĩte na marĩa mekũruta, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ na nĩ tondũ wa igongona rĩu. Jehova nĩ ũtũheaga indo nyingĩ, no ithuĩ tũtihotaga kwĩhokeka gũcokia indo ici nyũmba-inĩ yaku. Arĩa mena indo cia kũruta me moko-inĩ maku, arĩa matarĩ nĩ ũkũmehokera, na wamehokera no mekũrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen. Tũrehe sadaka itũ. Pastor Lucy ũkĩre nĩgetha introduce pastors aku arĩa makĩrĩ kuo, na nĩgetha ũcoke ũgĩtĩre andũ manthĩrĩ prayers, nĩgetha njoke ngĩrĩkĩrĩrie. Hallelujah. Kũngĩkorwo kwĩna mũtungatĩri wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ, karibu sana. Atungatĩri arĩa tũrĩ nao, karibuni.
Mutungatĩri a 44 karibuni. Nĩnguonete Ruben handũ, karibu. Tugeithie. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Haleluya. Niĩ ndĩ mũkenu. Mũrĩ akenu? Mũrĩ akenu? Nĩ igua ta weka ũrĩa Ngai agũtũmĩte gwĩka. Amen. Ngai agĩkũrathime na agwĩke wega. Bwana asifiwe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kamweke gaka ndaheo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndingĩthiĩ itacoketie ngatho kũrĩ our bishop, mom and our bishop. Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ gũtuonera kamweke. Kana tiguo ithe tiguo andũ aingĩ nĩ marenda kũndũ wa ũthiĩ mũgithi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na makaharĩrĩria magongona kũrĩa megũthiĩ. Haleluya. Na andũ a Ngai. Bwana asifiwe. Tukaiywo kĩ? Tukaiywo maiyo. Na ingĩtĩkĩra ndonerwo kamweke no nyine rwĩmbo rũmwe. Amen. Amen. Ngugaga wagira ndarama na ibuku. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ atũhete instrument na nĩ njũĩ njatha nĩ tũgũtwarana. Rũthia to ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa nyĩmbo cia Roho Mũtheru rwĩ namba 188. Amen. Na nĩ wega kũ-downloadaga na mabuku maya mekuo thĩinĩ wa apps. Downloadaga games na maũndũ mangĩ maingĩ, no mabuku maya tũtiragĩa na ũmenyo ũcio, na mena nyĩmbo nyingĩ mũno ciĩna hinya mũingĩ mũno. Mwathani agocwo. Kenyine rwĩmbo nĩ tondũ wa mahinda. Mwathani njambe rĩũrũme nĩonanirie ũmĩrĩru na wendani wa kĩhoto makĩanga magwete imũrĩ nĩonirio mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itwo thakame nĩmanyitĩte ndotono na makanyita matimũ na hiũ cia njora irĩ moko harĩ mũici mamũrage Jesũ nĩonirio mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itwo thakame makanga makĩmũnyita na makĩmũriricĩria Jesũ akĩonania wendani wa kũhonia ngombo gutu Jesũ nĩonirie mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itwo thakame Jesũ atwarĩirwo athĩnjĩri athuri makĩmũgũra ciringi mĩrongo ĩtatũ Judasi agĩciamũkĩra nĩonirie mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itwo thakame rĩrĩa Jesũ acirithagio nĩomĩrĩirie mũno ngoro nĩkũmenya nĩarĩkĩtie wĩra ũrĩa heirwo nĩ Ngai Jesũ nĩonirie mathĩna honokia andũ othe ena wendani mũnene wendo nĩ waneneire
ũgĩtũma itũthakame. Ira twamũtuĩra cira akĩmũhũra na iboko, oimio njana athigari makĩmũminjĩria mata Jesũ. Nĩonirio mathĩna honokia andũ othe, na wendani mũnene, wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũthakame. Mamũgũthire na rũĩ akĩmuonia ithomeri, akĩmwĩra ndaragũra uge nũũ akũgũtha. Nĩonirio mathĩna honokia andũ othe, ena wendani mũnene, wendo nĩ waneneire ũgĩtũma itũthakame. Wĩ haha tondũ wĩ mũitĩre thakame, ndĩ haha tondũ ndĩ mũitĩre thakame. Ngai amũrathime. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Ona nĩ ndĩ na gĩkeno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wendo ũcio wa Mwathani, nĩ tondũ nĩ ahonoketie akandũria na akamenyerera na akahe ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa kũgoca toguo twagoca. Mwathani akumio. Kwĩna aingĩ me mathibitarĩ na matingĩhota kũgoca ũguo mwagoca. Ũguo nĩ kĩrathimo kĩnene gũkorwo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ona tũkĩgoca Ngai. Mwathani akumio. Nĩ kũrĩ andũ mangĩenda kũruta mbia mbeca korwo no kũhoteke magoce Ngai ũguo wagoca, no matingĩhota nĩ tondũ thogora ũrutĩtwo nĩ Jesũ Kristo. Mwathani akumio. Reke nyine rwĩmbo. Athuri na atumia na anake na airĩtu ningĩ na tũhĩ, ona tũirĩtu na kĩrĩndĩ gĩothe na ndũrĩrĩ iria ciyũrĩte thĩ, roho rĩa mwekĩrirwo rũri naguo, mũtikamo mũiguithie ũũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ arĩa othe atheru. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũũranĩria ũru ngoro na mang'ũrĩka ona marakara na gũtatania na kũrumana, roho rĩa mwekĩrirwo rũri naguo, mũtikana mũiguithie ũũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka honokia kwa andũ arĩa atheru. Mũkuuothe ũthambiai na roho, mwĩkanage maũndũ matheru, na muohanagĩre mehia mothe marĩa Ngai ndakĩamũhagĩra, roho rĩa mwekĩrirwo rũri naguo, mũtikana mũiguithie ũũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ arĩa atheru. Menyagĩrĩrai mĩthiĩre yanyu ĩrĩa mwagĩrĩirwo gũthiĩ nayo, na mũtigatuĩke ta andũ arĩa akĩĩgu, tĩkai ta andũ arĩa mena ũtheri, roho rĩa mwekĩrirwo rũri naguo, mũtikana mũiguithie ũũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokia kwa andũ arĩa atheru. Ona ningĩ mũtigate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega, nĩ ũndũ matukũ matũũrĩre
Mugoce Jehova na thaburi, umukumie monanie ũthingu wake. Gĩtegĩti nake wendani, no ekerirwo rũri naguo. Mũtikana mũiguithie ũũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgooka wa kũhonokio kwa andũ arĩa atheru. Ngai witũ amwĩke wega. Mũgĩathĩkĩre ciugo icio cia roho. Amen. Ngai amũrathime ona ngoro mũtirĩ marĩtwa. Ngai amwĩke wega. Mahoya magakorwo Friday ya mweri 6 Amen. itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai amũrathime mũkĩharĩrĩria gũgoka. Amen. Bwana asifiwe sana. Rugamai na igũrũ. Ithe tutithiĩte wega. Mũndũ wothe watungata harĩa atungata arathimwo nĩ Ngai, na mũndũ wothe wĩ gũkũ onekanĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda igo na irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe na muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngĩthekia hinya waku, ingĩtinda wewe mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyaga riri wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ matingĩhota gũgũcokeria wega waku wa igũrũ, no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũigua. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega, irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe. Thank you. Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, ũmwĩre ti-itherũ we wĩ mũrata wa Ngai. Ngai arogũtũũria, Ngai arokũmenyerera, Jehova arokũirigĩra, Ngai arogũtũũria. Riri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova arokũrathima, thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre mũrata wa Ngai wĩ mwega, gĩa na gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai, gĩa na wĩhokeku wa Ngai, gĩa na thayũ wa Ngai, tiga kũndora ũru, thekia tu tondũ tũrĩ arata a Ngai. Ngai nĩ akwendete. Jehova arokũrathima,
mwire wega wa Ngai ukuigane. Ambararia moko maku na iguru nigetha urathime andu aria mari mwena-ini wa online, umere arata a Mwathani Theophilus Church aria mari mabururi ma ekuraihu, inyuĩ mũrĩ arata a Ngai. Mũndũ ũrakarĩte nĩ agĩe na gĩkeno. Kĩgongona kĩa Ngai gĩtirakaragĩrwo. Mũndũ wĩna kĩeha nĩ arekie kĩeha thĩ. Ta nguo ndembũkangu. Mũndũ wĩna ruo nĩ rũthire nĩgetha amũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Mũrĩ o mabũrũri-inĩ marĩa mũrĩ, Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei nĩ tũmwendete mũno tondũ ona inyuĩ nĩ gũthurwo mũthurĩtwo na mũkamũrwo mũno nĩ Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Nĩ ihinda rĩa kũrathima our mom. Bwana asifiwe sana. Mwirei our mom, maitũ wa kĩgongona, maitũ ndacenjanagio, nĩ tũkwendete na nĩ tũrĩ kwĩnyihagĩria. Ũtungata-inĩ waku nĩ tũũiyũkĩtie, maguta marĩa ũitĩrĩirio nĩ tũmenyihagĩria mũno, na ndũkanairio ngoro nĩ ciana ciaku, ndũkananogio nĩ ithuĩ, ona twakũrakaria ririkana wĩ mũciari. Ciana no iriganĩrwo nĩ mũciari, no mũciari ti kaingĩ ariganagĩrwo nĩ ciana. Jehova arokũrathima. Na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwirei our mom, Ngai agũtũrie na akũgitĩre na akũmenyerere. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe nawe. Ũgitagĩrwo nĩ Ngai, ũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai, ũikaragio nĩ Ngai. Ona ũngĩgathinĩkanio, kiugo gĩatwĩra ũkehanda wega, tondũ nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Ona ũngĩkanyararwo, ndũgatũnyarare. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũtũũrie ũthingu na ũtheru. Nĩwe ũtũmĩte hinya wa Ngai wonekane kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Twakũhitha thakame-inĩ ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona ũngĩkoroterwo kĩgongona-inĩ, ndũkoroteka. Ona ũngĩkanyararĩrwo kĩgongona-inĩ, ndũkanyararĩka igũrũ. Muoroti wa kĩgongona nĩwe weyorota thire. Nĩguo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania. Ngai akũrathime. Ambararia moko maku na igũrũ. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme na ndamahitha wega-inĩ wa Ngai. Ndaneana ndungata ici ciaku twanyitanĩra nacio kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa kĩgongona gĩkĩ kĩhingũrirwo. Arĩa othe matongoretie, arĩa othe matũhunjĩirie, arĩa othe matũinithĩtie, arĩa othe matũhoithĩtie me guoko-inĩ gwaku. Na toguo ndungata yaku yaria, ti itherũ tũraingĩrire kĩgongona gĩkĩ o ira, nĩ tuonete hinya na ũnene waku. Nĩ thengio nĩ gũtũhe thayũ, nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩkeno, nĩ thengio nĩ kũrekereria umithio kĩgongona-inĩ gĩaku. Na niĩ ndarekereria andũ aya moko-inĩ maku, ũmatũũrie wega-inĩ waku, ũmatũũrie ũgitĩri-inĩ waku, ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen
Mwathani aromumenyerera o nginya tukonana rĩngĩ, o nginya tukonana rĩngĩ. Mwathani aromumenyerera. Tanyita mũndũ ũcio guoko ũthiĩ ũmũtwarĩte na mũrango-inĩ ũrĩa ũkĩmwĩraga Mwathani akũmenyerere na agũtũrie wega-inĩ wake. O nginya tukonana rĩngĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ, o nginya tukonana rĩngĩ. Mwathani aromũmenyerera, Mwathani aromũmenyerera, o nginya tukonana rĩngĩ, o nginya tukonana rĩngĩ. Mwathani aromũmenyerera. Aya, aya, Luka kwa Yesu.